Maya nĩmo matigari ma ng'ondu na bunda iria ciatharĩkĩirwo nĩ mũrũthi itũũra-inĩ rĩa Bura mwena wa Mwatate ciumia igĩrĩ hĩtũku. Aikari magĩtara hathara nene kumana na tharĩkĩro ĩno ona thengia ya wabici ya rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka gũkorwo hakuhĩ nao. MCA wa itũũra rĩu Patel Manganambwa nĩamenereirie rũhonge rwa KWS akiuga nĩ rwagondereire wĩra-inĩ waruo. Hali imezidi kuwa mbaya, karibu kila usiku simba wanavamia na wanaua aidha mbuzi ama ng'ombe na punda. Oho nĩorĩtie thirikari gũteithĩrĩria arĩa mahiũ mao maratharĩkĩirwo. So nilikuwa naomba serikali muingilie kati, manake nimekuwa nikiongea na kituo cha KWS cha Taita Taveta, lakini hakuna hatua mpaka saizi wamechukua. Na pia jambo lingine kwa upande wa compensations, wananchi wakati mali yao inaharibiwa na simba ama na ndovu, wanaambiwa wajaze forms, forms wanapeleka katika kituo cha KWS, lakini mpaka leo hakuna hata mmoja amekuwa compensated. Aikari aya nĩ maugĩte maraikara na hau kuona mũrũthi ũyũ nĩ ũgwati nginyagia kũrĩ ciana ciao igĩthiĩ thukuru. Kama hizi wafukuza nazo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcuki wa Ng'ang'a.